Yongera mundu rathigire guo ri. Ndingĩora mendwire gwĩtanjĩte ng'ombe ndĩroka. Ĩnja gwake ĩrangĩte ta Mercedes. Rĩu ng'ombe ĩrangĩte gwake nja. Ndakwĩra. Na ng'ombe ĩno nĩ njega mũno. Nĩ ng'ombe iria cia iria. Na nĩ gũkũmũteithĩrĩria. Ĩno angĩmĩrora wega, ĩno Ereneta. Angĩmĩrora wega nĩ gũtuĩka umithio mũnene kũrĩ we. Tondũ nĩ kũmũheirie. Ĩno rĩu thaa ici ĩno kĩrĩa ĩtigĩtie, egũthiĩ na mbere na gũkama. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũmĩhe mbegũ, amĩhe mbegũ. Arĩkia kũmĩhe mbegũ rĩ, acoke rĩu akamage iria. It is as easy as that. Wĩtĩkire kũmenya tarĩ tũroka nĩigĩte nginya mahuti harĩa ũguo. Nĩigĩte mũthithũ wao. Nĩigĩte mũthithũ harĩa ũguo. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na arata aitũ mekũmũgũrĩra irio cia ng'ombe. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũmũsupport na njĩra ĩyo. Na ũka Ereneta, ũka rĩu nĩ kuga ũngĩ nĩ ũkorwo akĩrora. Na nĩ acenjetie mũtumia ũyũ. Ũguo that's why acenjetie gũcenjia no arakinya nĩ aremwo nĩ kwambata kana raidi aroya enda raidi boire gũkũ ũguo raidi ndingĩakua tondũ uga atĩrĩrĩ ng'ombe ndĩroka na nyũmba nĩ so thank you so much nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega na Ngai agĩkũrathime ithuĩ ta family ya the Murio family twakwĩra Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ng'ombe ĩyo reke ũthereme na ng'ombe ĩyo ĩtuĩke ya gũgũteithia. Ndauga Ngai amĩrathime mũno. Ti Ngai amĩrathime amũrathime. Ngai amĩrathime. Ndaigua ndakena mũno ndakena mũno tondũ ndona rĩu haha nĩ ngũtherema. Nĩ ngũtherema ithuĩ ona inyuĩ mũtirona ndatinda ngĩtũgũta gũkũ ngĩmaigagĩrĩra gũkũ rĩu haha ndona matingĩrĩo nĩ kĩrĩa nĩ mũthũa. Nĩ ũrĩ warĩithia ng'ombe hĩndĩ ĩngĩ? Ndarĩithĩtie gwitũ kũrĩa nyumĩte. No we ndũrĩ wagĩa ng'ombe yaku? Ndagĩte o mbũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ CEO wa Terrain Africa. Nĩ ngwenda gũcokeria aigithia a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa twambanĩrĩirie nao mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo kũrĩa Kaewa twawĩtaga Woodland Gardens, arĩa tũtũranĩte nao gathabarĩ na tũkĩũrĩkia na tũkĩmahe taitũ ciao. Nĩ ngũcoka njokerie ngatho arĩa mokire magĩtũnyitĩrĩra project itũ ĩngĩ twarĩ nayo handũ hetagwo Kangonde Eden Gardens, tukĩmĩendia na tukĩmĩrĩkia. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmamenyithia twĩna project ĩngĩ njerũ ĩtagwo Terrain Annex ĩma tu handũ hetagwo Kithioko. Few minutes kuma barabara niho gũkora Terrain Annex. Nĩ tũhotete kwendia project ĩno nuthu tũgatigia nuthu. Nĩ tũramera atĩrĩrĩ, mũndũ tangĩhota gũka haha no atũcerere ofici-inĩ gwitũ Ruiru 3rd floor room 304. Kana no waranĩrie na namba ya ofici nĩyo 0794 355 161. Ĩyo wahũra ofici mathaa mothe nĩ kuoyo. Ũngĩona ndũnanyita no ũhũre yakwa 0713 64 22 21. Terrain Africa Properties Limited. Start small. Let's work together. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbũkũro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ. Maũndũ maku mothe nĩ makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ũratomũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kũndũ gwĩtagwo Kĩgĩtũ-inĩ, kũndũ tuokĩte gũkũ kwa mũndũ wĩtagwo Ereneta. Na twĩka tũkĩhingũra nyũmba rĩu tuoka na ndungata twĩka tũrĩkagĩra show macinani. Macinani. Kũrĩa ũhoro rĩrĩ kuo tũrĩthiaga. No nginya ũgatonya matũra-inĩ kũrĩa nĩgetha woe mohoro nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ mahana atĩa. Tondũ gũkũ no gũtweranĩire kĩ? Ng'ombe. Ndwambe tũgeithie. Tũrĩga gũkũ wewe wĩrĩga gũkũ hĩndĩ ya nyũmba. Njĩra gũkũ rĩngĩ twahingũra nyũmba. Na nĩ gwakĩrĩkire yarĩ banda njega mũno. Mũndũ ũragĩkomagĩra thĩ agakomera kĩandarũa Ngai akahĩtũkia akarathima andũ. Makatuĩka kĩrathimo kũrĩa gakĩroka nyũmba ta gaka. Nĩ Ngai. Is that not God? Nyona ningĩora mũndũ kũnjakĩra ndingĩthũra. Kana wera ũthũre. Ndĩrona ũmwe haha njakĩre. Na ndingĩbora meciria turutaga mawĩra maingĩ maya twĩnacio. No kwĩhokeka tu tũkĩra Ngai atũteithie tũtũre twĩhokekete. You are accounted for that. Ũndũ ũcio Ngai akwĩhokeire rĩ. Wathi kũrĩa nĩ ũkorio. Ndakwĩra ability ya gwakĩra andũ ũgĩka. You know? You mess out with money. Andũ nĩ marakĩona nĩ wĩkĩte wĩra mwega. Thank you ũgoci othe cokerere Ngai. Tukĩra ngumo na ũgoci na gwĩkĩrĩrwo. Atĩ rĩu mbura ĩraurĩte na ũrora kwĩna matoro gũkũ. Mũtumia ndanaurĩrwo. Nĩguo. Ũcio ti Ngai. Nĩ Ngai. Kuga nĩ nyonete Ngai rĩ.
tore ati ukwona atuone ati ukona mathagu ni maikunga Ngai nĩ okaga na njĩra nyingĩ Ngai okaga na njĩra nyingĩ na kuri taru mundu ungi ona ahonio auge ndona Ngai ndirakomaga thiru ndina uriri ndina nyumba nĩ nyonete Ngai nĩwonete Ngai ndwatũgeithia ndinamugeithia amba ũtũgeithie ndamugeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K njukaga haha tukamutara tukamwarĩria tukamũmĩrĩria na ndacoka ũrĩngĩ ndiũrĩte mũno no wĩra ũkoretwo wĩ mũingĩ na Ngai nĩ akoretwo wa kĩrathimo moragia kũrĩa tũrahingũra nyũmba gwa Karitũ Kaĩ ũrarĩ kũ tũrambera ndĩ nderu arerire Otogo makiro ndakire gukira nderu bagĩciona Yera ndo ndĩ kanitha na rĩu rĩngĩ nĩ ũkwire na responsibility twa kanitha so you have to be no ngina you have to balance ito no ndĩragĩbata ng'ondu nĩ irania na kũrĩa tũka gũkũ kũhingia mwĩhĩtwa na gũtirĩ ngaigaga atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ make mũndũ kuoya mũhĩtwa ekũhingia Ngai amũtua kĩrimũ Oguo umenye wehita mbere ya Ngai tondu Ngai ni aigua Ngai niwe wa mbere amba agathikĩria mwĩhĩtwa na andũ tondu wĩire mbere ya andũ wĩire kĩoro ĩni na andũ kĩmwe tũkorwo tũkuĩte mĩhĩtwa mĩingĩ na tũtihingagia mĩhĩtwa nĩ ĩrĩaga andũ rĩrĩa kwa saru mũndũ ethina-inĩ na mbara-inĩ andũ nĩ mahiũha na kĩmarĩko kuuga atĩ usikwe mwepesi wa kuchukua nadhiri tondu Ngai nĩ andĩkaga handũ tarĩu hana auga atĩrĩ Mwathani tondu nyũrũrĩtio nĩ Penina mũno ũngĩkahe mwana nĩngacokia kĩgongona-inĩ ũguo nĩ mwĩhĩtwa rĩ na akĩhingia mwĩhĩtwa ũrĩkũ tondu rĩrĩa Ngai ũngĩkahe mwana uhe mwana wa Ngai nĩngacoka kĩgongona-inĩ njokie ngatho rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ manyaririke na mathĩnĩke tondu moire mĩhĩtwa makĩaga kũhi we ndũrĩ watũkana mũndũ na thĩna wĩigua nginya mahoya marĩa mahoyaga akerĩra Ngai niĩ gwaku ndikoiba Ngai ore ngũndũ ũngĩ wandathima ngakũrera mirioni ĩmwe na gwaku ndiko ndĩũkaga kanitha thinacara arathimwo rĩ okito nĩ andĩkire nginya itua wĩra rĩ nĩ ũgĩthika kanitha thinacara andũ aingĩ nĩguo tũkoragwo tũhanda andũ aingĩ ona maratwĩrorera ũngĩtuĩria amwe aingĩ ao mathĩna marĩa maragerera they took an oath moire mwĩhĩtwa mbere ya Ngai na nĩkĩo maandĩko mauga ndũgahiũhe kuoya mwĩhĩtwa ũguo kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ manyaririke tondu oire mwĩhĩtwa na aingĩ mehĩtaga nginya na makanitha na atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai Mwathani wa ndathima hĩndĩ ĩyo thĩna-inĩ eka ũndũ ena gacira andũ igoti-inĩ kana mũthuri wake nĩ amũingata kana nĩ agera kĩũndũ kĩa mbara akahiũha kuoya mwĩhĩtwa akĩra Ngai ũngĩkoiba thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tarĩu na athuri aingĩ akorwo kwa mũtumia wende akoiga atĩa ona Ngai wahonokie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ma ndĩkore maru ndĩhaceke ngũtũra nyũmba-inĩ yaku arĩkia kũhũra kona ũguo ang'eri ũguo katariganĩrwo ũrĩa aire mwĩhĩtwa andũ aingĩ mũno natwĩgũkũrĩrwo ndũrĩ wahoera mũndũ wakwĩte mũtungatĩke tũhoe nawe ndĩrahoera mirioni 10 ĩmwe ĩgakorwo yaku of course tũhoire andũ aingĩ mũno na ndanahoera andũ aingĩ nĩ aingĩ mũno na hĩndĩ moka menyihĩtie mũno ndirĩ andũ maigaga moko akenda gũkoni Ngai Ngai ndungata Ngai niĩ matakwĩra mbeca icio hoka tondũ cia ritho na indiũru ngacirĩha gĩcunjĩ ngareha na tondu twaragĩta ndĩ mũnabii njaragĩrio rĩ gwakinya hĩndĩ ũkamũria haro kaĩ gwagĩthira atĩ maũndũ marakĩagĩrire ndĩ andũ ena inegene nĩngũkwarĩria nĩ kwaga inegene mbia ciaima onde makũruta thimũ haha akwarĩrio igwe atĩ ngari-inĩ kana kamĩhiũri ori yũrĩ ũgĩte ndege-inĩ wanyita no rĩrĩa maroka kuoya mwĩhĩtwa mbere yake mekagĩra tũmoko na ona gũturĩrwo nginya maru maturagia nginya maru I've seen men, I've seen women kwasa athuri nĩ very cunning nĩ ũrĩa marenda kĩndũ ũkona mũndũ ũcio akaiga Ngai ndohoka mbeca cio hoka nĩ ngarehe mbere-inĩ ya Ngai wakora mũndũ ũcio nĩ arĩire mwĩhĩtwa nake akũhi nwanyita kwĩna andũ angĩ ona menja ya bũrũri ũmũthĩ Ngai ngĩkĩona nĩ nginyĩte kũu ona angĩ magathiĩ kwa visa akauga Mwathani Ngai ndagĩa visa mũcara wa mbere tondũ nĩnyonaga Ngugi agĩakithia nyũmba ngamwetha cia gwakithia nyũmba ngombe ndĩyoka tũka kũhingia mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa nĩ wa bata kũhingia ũmenye rĩu Ngai nĩ akwentra Ngai nĩ akuongerera bonga point na rĩu ũkoraga kamati ya matu na athuri 24 nĩ mongerera atĩrĩrĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wetie nĩ wahinga rĩu tamba tũrũgame twambe tũhingie mwĩhĩtwa ũrĩa twerire rĩrĩa nĩ tuokire we prophet twarĩ nawe twarĩ haha na wĩ mwega
Ko utakire mukenu? Aca ndi mukenu. Oh no erendeta ndetuoka guku uguo na ndi mukeri buhoro waku. Ti moru. Uri okuo wega? Ndi okuo wega. No honokete? No honokete. Ngai ni andirĩrĩire o wega. Thank you so much. Erendeta ndiwe tuokite guku uguo na tukimwire tukwamurehera ng'ombe. Twiyuria atiriri kuma ria tukire guku maundu ni macenjetie piu ikarugama haha gatagati rugame gatagati uguo uhane Jesu ehe magarurukite piu na ngona muturire ni mwega piu riu nyumba ni iraikara wega nyumba ni iraikara wega piu ehe na ni njega piu ni njiguite njiganire piu na ngauga ni wega muno twakwirire ng'ombe mwanjirire ng'ombe na ndona niyo ino prophet ng'ombe urabione haraite ti ng'ombe njega muno ino ana kumiria ringi muno ino ni njega piu ino koimia iria muno na nie ngene ndaigua ndagoca piu ino prophet ri ithuĩ nĩ tweranĩire mwĩtwa nema na tukĩranatĩrĩra Ngai akareka tukinye subscribers 200 na tukiuga nĩ tukamũhe ng'ombe as an appreciation njĩra ya kũhingia mwĩhĩtwa njĩra ya kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa weranĩire rĩu ũmenye kaĩ rĩu Ngai nake nĩ egũikia mbere tondũ nĩ wahingia mwĩhĩtwa na nĩ ũkwetheva ikaĩ mũrora niĩ no amĩandĩkĩre otũ na tũmehia ndigia we kana ndĩrũaga ĩno nĩyo ng'ombe is a very good ĩno nĩ ng'ombe njega mũno na ici nĩ ng'ombe iria cia iria kere mbembe ici nĩ ng'ombe iria cia iria na gĩtũmi kĩrĩa tũkire gũkũ rĩ tũretheire mũtumia ũyũ ng'ombe ĩno no ũkuhĩrĩrie haha ũguo ndĩgũkũhũra nĩgetha mũtumia ũyũ rĩ ng'ombe ĩno rĩ ĩhotage ona karia rĩ ikuhĩrĩria hau ũguo ya kũringa nĩ tũgũkuoya ndigũcia na mehia mangĩtũma ringo rĩu rĩ rĩu ng'ombe ĩno ngĩtuĩria rĩ yuma iria rita ithathatũ na kiuma rita ithathatũ rĩ ũguo mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩendagia iria rĩu nĩgetha rĩrĩ ahote kũrera ciana ciake na ahote gũthomithia ciana ciake na ũndũ mwangĩ nĩ wĩgiĩ mũtumia ũyũ tondũ ndona kana kau ũrarutire kũ twagũkorwo wĩ nako airĩtu kau rĩ nĩ ga sister yakwa na niĩ ndĩronaga gakĩhera mũno tondũ mũirĩtu ũcio witũ ndageririe kũmwĩra atige kũnyua rĩu mwana ũyũ nginya ndathiaga thukuru na mwana ũyũ arorete mĩaka 6 ndĩrona nĩ ngĩrutĩra ona ndehihinyania na mũgũnda wakwa rĩ ndigatware natharĩ nĩ ndĩrĩkarĩhagia wow igua atĩ wateithirie mũndũ rĩu nake rĩu nĩatuĩkĩte ũteithio kũrĩ mũndũ ũngĩ mwacoma na sister yake that's a blessing nĩ ũraigĩte nĩ ũgathomithia ndĩronire nĩ karahera hereta Ngai akũrathime nona ũrĩa tũraiga nĩ wega gwĩkaga wega nĩguo nĩgetha rĩrĩ tondũ mũtũrĩ wa mũndũ rĩu mũtumia ũyũ rĩ maica make matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ we rĩu atuĩka kĩrathimo ona kũrĩ sisters ake nĩguo that is so beautiful congratulations Ngeithia hau rĩ ũgeretie bro hau rĩ ageretie kĩrathimo that's a blessing atĩ rĩu ena mwana ũngĩ oete arathomithia kĩrathimo gĩkĩ ona atarĩ na kĩndũ ũguo rĩ nĩoete mwana ũngĩ akoya ikinya rĩa gũteithia onake nĩ ateithirio weka wega within 2 weeks rĩu nĩatuĩkĩte mũteithania na andũ nĩ marĩnyua iria gũkũ tondũ yagĩkamwo rĩ ithuĩ andũ matigũkĩandĩka iria gũkũ rĩu rĩ mũtumia ũyũ tũkire kũmwĩra congratulation na nona nĩ arathigire ũguo we nĩ mũndũ ũrarĩa nyama nĩ mũndũ ũrarĩa wega tondũ ndũngĩthi no ĩmũhũti Yongera mũndũ rathigire ũguo rĩ ningĩ ũrĩa mendwe nĩ agwĩtanjĩte ng'ombe ndĩroka ĩnja gwake ĩrangĩte ta Mercedes rĩu ng'ombe ĩrangĩte gwake nja na ng'ombe ĩno nĩ njega mũno nĩ ng'ombe iria cia iria na nĩ gũkũmũteithĩrĩria ĩno angĩmĩrora wega ĩno Ereneta angĩmĩrora wega nĩ gũtuĩka umithio mũnene kũrĩ we tondũ nĩ kũmũheirie ĩno rĩu thaa ici ĩno kĩrĩa ĩtigĩtie egũthiĩ na mbere na gũkama gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũmĩhe mbegũ arĩkia kũmĩhe mbegũ rĩ acoke rĩu akamage iria it is as easy as that rĩu prophet ngwendete ũgĩũke nĩgetha tũkĩmũhoere tũmũnengerere ng'ombe ĩno nĩgetha ng'ombe ĩno ĩtuĩke kĩrathimo na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho eroreri aitũ arĩa matwĩroragĩra arĩa metĩkagĩra arĩa masubscribe-ĩte na makareka tũkinye hau ũguo tũkinyĩte mũtumia ũyũ nĩ twamwĩrire nĩ tũkũmũhe ng'ombe na rĩu ng'ombe nĩyo ĩno na nona ng'ombe ĩno ti ng'ombe ici ti ng'ombe ĩno ti ng'ombe ya mbeca ndindi ĩno ndĩ na mbeca nyingĩ twamĩra 65,000 so nĩ ng'ombe njega mũno na nĩ ng'ombe cia iria rĩu tũtinakũrehera ng'ombe ya kawaida
nayo ng'ombe no ukimimenyerere ng'ombe no umitungate ng'ombe no ihote kurera ciana ciaku ng'ombe no rira wendia kario ukahota kurera ciana ciaku thukuru na maundu macio mothe ni megukorwo me mega ukuga atirio haha ugiuga atia bomehutie uti undu ngikuringa riu we no igukama no igukama ukama ndingirigwo ni ningi no runyoro na guikurukia egera yakwa maguta na coke ikurukie riu no maguta gwetha ndigurira magukama so ithu tukakuhe ng'ombe ino ni uramietereire ndiretereire muno no ndiroi no iguka ureciragia ni ng'ombe hana atia niĩ ndĩreciragia no ng'ombe njega nĩndĩronaga tarĩ ya ngirĩndi no ngacoka ngauga kĩrĩa ndareherwo ndĩkĩo ngũiganĩra nakĩo na nĩ ndona nĩ ng'ombe njega ya iria twamwĩrire tũkũmũrehera gacaũ rĩu twamũrehera ng'ombe na iria ng'ombe ya gũkama nĩgetha rĩrĩ tondũ ithuĩ Ngai nĩatũrathimĩte na ta family ĩno tuga tũgũthiĩ na mbere gũtwĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteteka nĩgetha tũmacenjerie mĩtũrĩre na rĩu mũtumia ũyũ nĩ ima thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ tũkwenda rĩu kũmũhe ng'ombe na officially na Prophet ũgĩtũhoere nĩgetha tũmũhandĩre over ithuĩ tũthiĩ na mbere na show itũ ĩni atirĩ bara ndũgĩbĩci na gũkũ nĩ ũkũringa ũgagatagatĩ wĩ gatagatĩ ka rũme rĩu kĩrĩa ũtewĩka ndũkũringa maguta na mũnabi reke tũkĩhoe na tũcokie ngatho Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo nĩ tũka mbere yaku Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa thengi tondũ ithe witũ ndungata yaku Ngũgĩ nĩ ahingĩtie mũhĩtwa ũrĩa erĩire augĩrĩire mbere yaku na mbere ya ũngano Mwathani atĩ Jehova Ngai nĩ akarehe ng'ombe na rĩu nĩ mũrathimĩte Jehova Ngai kũhĩtũkĩra indo iria Mwathani mũrathimĩte nacio na akahota kũgũra ng'ombe na akamĩrehe Mwathani ndahoya ũrathime Ngũgĩ Ngai ithe witũ na ũrathime njĩra ciake na mũtũrĩre wake na ũrathime even the followers na arĩa marũgamaga nake mũthamaki mwega nĩ ndarathima Eleneta mbere yaku mũthamaki mwega ta ũrĩa ithe witũ werire Ibrahimu atĩ kũrĩa karangithia magũrũ Jehova Ngai nĩ ũkamũrathima na kũrĩa maitho make manginya no ũkamũrathimĩra mũtumia nĩtuonete nĩ ũmũrathimĩte na ũkamwambararia na rĩu kwĩna ng'ombe nja Ngai wa kĩgongona ndahoya ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai ĩteithie ciana ciake na ĩteithie mũtũrĩre wake Mwathani na ĩtuĩke ya kĩrathimo kũrĩ we na ĩciarane maita mũgwanja na mũgwanja Mwathani na ĩkorwo ya kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake baba ndaria kĩrathimo ta mũnabii nĩ ndahoera ng'ombe ĩno ĩtuĩke ya kĩrathimo ndĩkanagĩe na mathĩna na ndĩkanaiywo tondũ no kũrĩ andũ maiyaga nginya ng'ombe ĩteithie mũtumia ũyũ nake atuĩke wa gũtungata nĩ tondũ we mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twandacokia ngatho amen nĩ ndathime ĩno nĩ ndathime twamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ĩni kuwa na joto ĩkagwatagĩra ndĩkanahĩtũkia ĩkagwatagia ta mĩega bebe ndĩgwĩtĩkĩra kũrĩa ndĩngĩaga ĩtiũre kana ndĩkũrĩa ĩmenjerete kũrĩa wagĩra thĩ ciĩ so thank you congratulations rĩu amũkĩra ng'ombe yaku mĩnyite rĩu ũguo ĩtanjĩre ĩmwe ya gũkĩra nĩ wamĩamũkĩra rĩu nĩyo ng'ombe ĩyo ti ya thirĩ gũtirĩ mũndũ gakuma na thĩ ĩragwĩtie thirĩ na ti ya kũiya nĩ yaku na rĩu ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ we na ĩtuĩke ya gũcenjia mũtũrĩre ona nĩ yamwenda nĩ maiguana thank you so much asante thank you ũcio ĩyo nĩyo ng'ombe ya Eleneta nĩ wakĩona nĩ ũkũmĩkama ndiũ kana nĩ kĩrĩ ngame ikamwo nigetha tukinywe iria tugutiga twanywa iria gũkũ Prophet nigetha rĩu Ngai kwa mũthĩni nĩ yoka kwa mũthĩni na rĩu ng'ombe ĩyo ĩikaraga kũu nigetha agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩthiĩ aikara maica mega tugacokeria ngatho andũ arĩa matwĩroragira tutingĩhota gwĩka maũndũ maya mũtangĩtũteithĩrĩria mũtangĩtũhe support nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe atĩ rĩu mũtumia ũcio gwake rĩu nĩ kwagĩa ng'ombe nĩ tũmwakĩire mũciĩ nĩ twamũhe ng'ombe atĩ nĩ ũigua nginya nĩ ahotete gũkorwo ena ciana oroya ambie gũthomithia ena ciana oyete tondũ rĩu nona Ngai nake nĩ amũhingũrĩire mĩrango kũingwo tangĩrahotire tondũ ndarĩ hakũmaiga rĩu ĩra hakũmaiga nake nĩ aremirwo nĩ kuma kũrĩa ng'ombe rĩu aregeire kũrĩa nĩ ũndũ ũramakia nginya nĩekũmĩtuĩrĩre mahuti egũtuĩrĩre mahuti na nĩ wĩtĩkia nĩkũmenya tarĩ tũroka nĩigĩte nginya mahuti harĩa ũguo nĩigĩte mũthithũ harĩa ũguo na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na arata aitũ mekũmũgũrĩra irio cia ng'ombe na nĩ njũĩ nĩ tũkũmũsupport na njĩra ĩyo na ũka Eleneta ũka rĩu nĩ kũngĩ nĩ ũkorwo akĩrora na nĩ acenjetie mũtumia ũyũ ũguo that's why acenjetie gũcenjia no arakinya nĩ aremwo nĩ kwambata kanĩra-inĩ aroya
Henda na iribo ire guku uguo raidi turingiakua tondu gati ng'ombe ndiroka na nyumba ni so thank you so much ni tondu wa wira ucio mwega na Ngai akurathime ithuĩ ta family ya the Murio family twakwira Ngai akurathime na Ngai agwĩke wega ng'ombe ĩyo reke ũthereme na ng'ombe ĩyo ĩtuĩke ya gũgũteithia ndauga Ngai amĩrathime mũno ti Ngai amĩrathime amũrathime Ngai amĩrathime ndaigua ndakena mũno ndakena mũno tondũ ndona rĩu haha nĩ ngũtherema nĩ ngũtherema ithuĩ ona inyuĩ mũtirona ndatinda ngĩtũgũta gũkũ ngĩmaigagĩrĩra gũkũ rĩu haha ndona matingĩrĩo nĩ kĩrĩa nĩ mũthũa nĩ ũrĩ warĩithia ng'ombe hĩndĩ ĩngĩ ndarĩithĩtie gwitũ kũrĩa nyumĩte no we ndũrĩ wagĩa ng'ombe yaku ndagĩte o mbũri ĩno nĩyo ng'ombe yaku ya mbere nĩ ma Ngai nĩ mũnene Ngai nĩ mũnene ndarĩ itherũ ũcenjetie kaĩ ũrarĩa wega atĩa mwana witũ ĩkũiganĩra thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũrendete gũcenjia mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke ya kũiganĩra na maica make matuĩke ma gũcenjia nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrĩra mangĩenda kũmũgũrĩra irio cia ng'ombe nĩgetha rĩngĩ akĩigue wega namba yaku nĩ ũmĩna mũtwe ndamĩnyita wega na kĩongo namba ya Eredeta nĩ 0792 12 71 91 0792 12 71 91 ũngĩtuĩka kĩrathimo kwĩ mũtumia ũyũ maica make no matuĩke ma gũcenjia na ng'ombe ĩtuĩke ũteithio mũnene mũno kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wake thank you so much and God bless you nĩtũthiĩ kũrĩa tũkarĩria maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria rĩu ndũĩ ndaramenya twĩcũ-inĩ ũyũ andũ betungumanagia mũno makĩgeria kuga mĩhĩtwa gĩkĩ na kũgaragara na gũtahĩka nĩ gũpurira nĩ gũthaithana rathia nĩgetha igwĩrwo tha na mwathani nĩ athikagĩria mũhĩtwa ũcio ũguo oiga kĩrĩa gĩatũmire Ngai arathime Hana na mwana rĩ tondũ Ngai nĩ atĩte mwĩhĩtwa he honors oath ũguo ngĩhingia mwĩhĩtwa ũcio Ngai nĩ gũkwĩhoka makĩria na agakwĩhokera njĩra ciake na maũndũ make no andũ aingĩ nona makinyarika na magĩthĩnĩka tondũ mohetwo nĩ mĩhĩtwa ndiũka nĩ wathikirie mahoya ma mũndũ wĩ thĩna-inĩ heraga Ngai ũngĩkanja mbararia ndĩkore ndaima thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ngatindaga kanitha-inĩ harĩa mbere ndithaga ngĩthambia nyũmba na kanitha mwathani ndithaga maĩ ma kanitha Ngai Jehova Ngai wanduta thĩna-inĩ Ngai wakwa ngamũgũe Ngai wa Isiraeli Ngai wa Shadraka Meshaki na Abedinego abataragĩrio abagwetaga kũmagweta akĩgwetaga na marĩtwa nĩgetha atĩ onekana Ngai nĩ egũkĩhutio rĩu rĩrĩa kũhingia mwĩhĩtwa ũcio ũgakora mũndũ ũcio nĩ atunya thĩna-inĩ tondũ ndahingirie mwĩhĩtwa no njĩre eroreria ya tondũ nĩtũmendete mũno na nĩkĩo tũmataraga kama agĩkorwo nĩwamenya bindũ kũhingia mwĩhĩtwa ndũkagoe tia kwĩhĩta ndũkehĩte mbere ya Ngai Ngai ndarĩ na thĩna na kũhingia mahoya maku tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ mwĩhĩtwa rĩ mwĩhĩtwa kĩrĩa wĩkaga karanja rĩ it quicken the blessings Rona tondũ he kĩndũ oiga mbere ya Ngai nĩ warĩa kĩrĩko na Ngai ũguo mwĩhĩtwa nĩ gũtũma ũtũmaga ũndũ ũcio aikora rĩ ũtĩki mĩaka 10 akaũhiũhia na ihenya tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa nĩ wenji commit nĩ warikana there is commitment no anyita na nĩkĩo mũndũ anakĩandĩkwo tarĩu nĩ wandĩkĩtwo gwa kameme rĩ he kĩndũ gĩtagwo CV nĩ kwa naruta wĩra ndanaruta ino recommendation na radio wa umini kwa Radio Maria Radio Maria no ngina ũngĩattach marũa macio mothe we no ũyũ ũtekĩte ũtathiĩ aruta wĩra kũndũ rĩ kwamba kuwe na attachment icio ciothe tondũ nĩoneka ena experience tondũ he kĩndũ wa attach rĩu rĩrĩa warĩa mwĩhĩtwa mwathani ũngĩkandathima ngatũra nyũmba-inĩ yaku arathimwo na mbeca mũng'ari agathiĩ kũnyua njohi ona andũ aingĩ mũno makĩrwaraga arwara akĩiya mwathani ũngĩkahonia yes ona ngĩmea icio ona gwakora mũndũ ũcio nauma wodi ndaima haha ngagũra ndarama ngatũra ngũrũgarũgagĩra rĩu igaga ithambie na ihakwo maguta ithambie na ihakwo maguta nĩte Ngai gũtũra nyũmba-inĩ yake matukũ matarĩ mũthia rĩu nĩ gũthambithia ũrathambithia rĩu we nĩ ũrathambithia njondo ikĩakagwo maguta we era tũmembe ici tũrathiĩ tũkĩrerwo atĩrĩrĩ aigire ndangĩũmbĩka arairio nĩ mũthuri wene Kamakis augĩte ndangĩũmbĩka rĩu arairio Kamakis nĩ mũthuri wene menyerera kwa mwĩhĩtwa waririe mbere ya Ngai na andũ aingĩ reke ngwĩre aigire arũme nĩ ngui arahika njumba na ihu rĩa mĩeri 3 Jume ndo ĩndi ta yũrĩa mĩeri 3 arũme nĩ ngui
reke ngwire ndi ona githomo kire huje tondu ndinjiraga andu mari ndimeraga taru kuri atumia taru gwakora single mothers tondu muthuri ora muhikitie ri twari ori muhitwa muthuri muhikitie ni murefi aturite amutandikite akamogagia wanyita matangagira nyumba-ini ya Ngai metwa nditangagira ati borithi utengaro kwi ndungata cia Ngai hora ndikenda kuikariki athuri ni ngwina ni ngoma ndikenda nyamurania ngwenda gutungata ndike munathi nyumba-ini ya Ngai no eru agwo tondu ena kironda mundu ucio githimerio tondu ni aheo kiugo kia Ngai na ni uraikara ukimuhoyagira akahona akora ri ai guti mundu no rajuria na wakunjora na kukeithia na wewe waigire ndekwenda arire mwetwa mbere ya Ngai na akigwa ndikahika na ndikenda kuhika taru ngire cia andu haha marithi mehetwa ni mekonda uthii kwe muhunjia kana wetha mutungatiri uthii ugo kwa muhetwa na igongo tondu kwina andu angi maigire ati ndikahika arume mati tondu muthuri ucio wa gwikire kindu kiu ri ti othe ngui ti arume othe ngui ati ngui wajita na ni take your time, don't take an oath. Tia kuya muhitwa give yourself time wabio heal tono ukenda kwenda ringi tondu kwina andu angi muno ma professor ire ha makahiga atiriri ni ndingihikaria rume tutitwana nao ohire na kanua awire rume ni magui tondu ore wamuhura akiga ndikana erendete riu ri wanyita tondu waru uri agiritheirio ri agitengera kuria mwihitwa ucio niguo muhetwo na ingi ati ukoraga ingi they are very beautiful and ne muthaka ena ngari no tondu ni eohire akiuga ndakenda ciugo icio nicio ngoma oyaga kai we turathire riri turathire turanyithanio hiki wa mutumia wina ciana mugwanja na nionio muthuri o kuria kwa Ngai clear ari na ciana mugwanja na wewe ringi wina kamwe no raugira ndukwenda kuhika aca iyo iga tiga twamia ni ukuhona weyohore thie athie kigongona iruge mwathani ni ndaugite no rimu samehe nataka mili nataka makiurita guku karanja atia no akora ri muhitura mundu oira muhito no rimu anyita na ikotora tuhana uri magatucokeria nao na ugi nwanyita tondu wa ciana ici ni cieherio ndauga ta mutumira uga ati ciana funda mundu arire muhetwana no rimu rugakora muhetwa ria Ngai ni afuata muraika wa Ngai menyari pastor daimahani besi ciakwa cihoka ndenda njikira kanitha ici cio ciothe ona murimu uyu ndenaiga twaire ngina undi twi hindi kamugambo gethi Ngai ni anyihagia volume ya mundu na ikigwa mundu athibitaragia na ihoe tondu ni mwathani uhingitie volume ono wo mikiraga no tuma mundu anirire na no tuma andu mari na mihehu ona no tuma ngina fufu matikarie Ngai anyita amuria ukwenda ona riu ungiara turite ndurika turite arumite huja na karuma makanitha na karuma andu aria awendi mwega nako riu riria araigwa ka volume ni gathie ri kwenda kuhonoka riu karigu ahonoka egutungata na ni mahindi matheri ukamura wahonoka nigetha uhone kana wahonoka nigetha ukona muoyo ndira gutungata gukimumba mkono akimwa kama gutai gwakimwa no itu tondu maguta makiaga wandu arwaru kero kiambia kuimba uguo ri riu kamona nyumba-ini yangu iko marathi marwa ni hako maguta Ngai akarakara ati Ngai ungikanjukiria gitanda-ini Ngai ungikanjukiria hinya uria wakiambiriria ni toima gitanda giki ngatura nyumba-ini yaku ni umonaga tio marathi kureka makisi kwihiuri agengete mwathani ngegekora ndi nja ya bururi ndingikathi heo visa mwathani ngatura ngutungata akinya America akora no kwera thigara ria njega nere na waini arate kanini tikoru kanini na werite mwetwo kira Ngai ugatura utungataga ugatuma nduri mumenye na wakinya kuria wikirage booty short na nakura na siri ana Mungu nakasirika mili tisa na tukuliwa na msongo enda kukuliwa na msongo era ndagivera ati Ngai ngikanda thima wira wakwa wakorwo wa guteithagia thini nacio nje na ciana cia ndigwa no mateithitie kana no njohi uranyua na kiruru wale mariganirwo ni mariganirwo mbeca kini cia pati mwiture wa ciana umenye ne kwandikirwo matwini waugira ati Ngai ugikanda thima na ngari ngatura ndeithagia ki ugikanda thima na wira ni ngaruta gicunjĩ ndware kwi ciana cia ngori na thini lakini wakati napata pesa
nafanya party. Tubatinda tukibahoya mbeca twake baba batingi guikirio na Kanjo bataga karati ka milioni. kari ka ngiri magana meri ma 50. Mundu wikire mbeca nyingi ne gakiri. Ata wacoke atanga. Acoke igwe ndi araikiria hiki mbeca taki. Ahiki aramaikire nginya ngiri magana meri agikondagwo agiboragwo. Akiakagirwo nyondo maguta akirwo biu. Na akirwo biribiri. Turario horo hamwe he. Mundu ehita mwihitwa ndi ahingi. We Canada, we America, we Japan, we Europe, we Germany, we South Africa, that all ona we Kenya. To kuri me Kenya nao. Mwihitwa cio arire mbere yake niguo kuohete we. Guthie mundu korogete, hakuna mchawi. Kegwekaga story. Kenya be ngurenge, ona ndengaga. Tutari ku 2 weeks. Waugire YouTube live. Ati Ngai no arite mwitwa na Ngai muthenya ucio niguo twakinyire subscribers 200,000 na Ngai akenaga nona mundu ucio hiwa gwika undu uria eri na mbere ya Ngai unjire wathi wiki gitu tonde kema unjire ukanjonorithia ha YouTube-ini tondu uguo wahingia horo wa ng'ombe iyo maturi ni kwahurwo ruhi uguo na araikana thuri miro nina ni ahingia auga riu uyu ri reke tumwihokere riu kindu kinene ne okorwo hehoketwo 50% no ongerereka 70 kuo ndigitie igana ndurakinyia tondu kiro tumeia tukirio hau ndi wega kuhingia mwihitwa na nikio hana athire mbere yake gwatire mwathani ndakuhoire mwana na ndare on in fact ngeragio ni aigaga atiri thini wa tondu ikorwo Psalms chapter 1 verse 2 atiriri chapter 1 eri atiriri nini ni mutumia uria warugamite haha ni mutumia uria warugamite na maithori ngihoya mwana niwe uyu Ngai ni ahe Samuel wakweha uria weranire waya Ngai ni athuire ni ngadi waku kabainge kwita kuona no guciarwo twana tu na Ngai no ekurehe andu angi rudisha na thiri na ningenaga ni ndu akiri gwitagwo commitment tondu kondi na commitment ri no Ngai ni onire desire ya ngoro yaku Jeremiah iguaga hingagia the desire of our heart Ngai ni onire desire yaku ati utakugurira na no koma mwanyu ndari ng'ombe do you know to be sincere ati ukuhende ndirakuhendia mbere ya Ngai mami ndari ng'ombe ndi hindi ngubugurira ndari we ingira ng'ombe ya ngirisi gitwarehera erenet ng'ombe yake niriga gukweri ndenda kubugurira ng'ombe na ndikugia orangio kangwiraga Ngai riu andu aria morona kwanyira gutira kabona riu gwa erete andu aria morona ngiheana ng'ombe no mangithie muciĩ Ubagaria igume ya Jesu batura-ine no riu twakihitire ni mwihitwa no niwe kwanyu ndwihitite ndihitite kuna mama wanyu ndwihitite species horo hapa gwitu gutire ng'ombe ndwihitite aca ndihitite no ni ngoya Ngai ni ekuhe mbeca nake ndimuikirie kag'ombe oro nake agira kag'ombe ndeyara gukwira atiriri Ngai aroraga ngoro yaku uguo desire wari nayo ri tondu ngoro yaku ni kwirire irireirie ndweti mundu akuringiriirie giti Ngai betikire wiguitheke uguo niki gatuma hingie tondu ngoro yaku ni erirĩirie na ni oiwe mwihokeku tondu no heo hure konda no igia kimbetwara muciĩ kana ugia ati ndire ndiro ici ni ngwa ndwe mena kana kadidi uga bandike mwitu wa wale riu ri hera muthuri rangeririe muno ria riuka ni turithi kumura twi nawe aranjiririe aturite gitandaini murwaru last week niguo arahotire gukira akirikia gukira uguo acoka muthenya wake wa mbere gucoka wira ri aranjiririe atiriri uthii wethe mundu wina thina umwe na nini ningumwakira nyumba iyo niguo oteo murakire ya mabati gwakira mundu nyumba ya mabati na aranja ndikenda kugwetwo handu na ndikenda kuoneka riu already andumire mbeca cia mabati thate ndirathi riu ngioyaga mbeca riu nginya riu turikie gwaka mwako na nyumba hena mundu tugwakira very soon that's great ati ucio tondu Ngai ni ahonia ri Ngai ni anjika wega ri Ngai ni ndungatira ri na ndiramurita ngikahoni ningika uguo ri ati hena mundu kugia na nyumba ni tondu wa muthuri ucio ni wega kuhingia mwihitwa there was a time ndaurite matonie oni ronda ndaiguaga slightly na kumwe kwari kwa left kare kwa right na tondu ndari ndungata ndikuga kiria gatumite matumore wajita no ndorite ki matu nderire Ngai atiri mwathani iki kaigua wega uria mundu aigua wega ngina ngaigua mundu ri araigua wega ngatura ndi ndungata kuna ndikehia wanyita aikuka 3 weeks Ngai ni ahonirie matu ndaiguire uria mundu ethambagirwo kaigua pa mahinguka
ngeria muhitwa na Ngai na nikiona idea zero na wira wa Ngai no twarie njukire ciothe tukore no wangora kigongona-ini I'm a very different person no ndu wa muhitura ndari kira kiratuma andu ingi ona mathinike maratwirorera na andu ingi ni mihitura mari tondu ni ndi munavi na ndi ndungata ya Ngai Ngai ni ahingurite maitho ngamenya na akahiugurio ngamenya ona mundu akonga muroro uguo ngamenya we nduri keno nda ukatimiza na thiri Thiu hinge na thiri werire Ngai ungereneire ite Ngai ahe mbeca ningagura muhunjia ngari Ngai ahe ningagura kihea gya kanitha Ngai agikahe mbeca ningateithia thini tigwe kini no wathi riri tondu nandikire muhunjia ri ugithoma thiini wa 1 Samuel chapter 15 ugaga atiriri Ngai erire Saul atiriri when you are a child in your own eyes I choose you to be the king of Israel no ri we no wanene hanu hariganirwo ni nie hindira wari munini ngigucagura mutamaki ndio andu matangiakwendire andu utari wari kimene mbere ya maitho ma andu ngigucagura ugituika muthamaki riu ni we riu ni orano no ni oracithambithia ndora sikumudithia na kumenya Gilbis na ria ndito we no kunurithagia kuria guothe na ni werire Ngai nima oth ni ri kindu kimwe ndanarira Ngai na kiria gituma wona ringi ndi muhoreru uguo muno ri ni ndateceka indo ni ndakurie ni ndavolunteer miaka 7 yes you told itekurwo ciringiro ni mwe radio-ini wa umini Radio Maria yari gukumuranga ngivolunteer mwaka wa mbere mwaka wa kende nginya miaka 7 hindi ni ndahutaga muno ni kwagia kuria na gia kunyuna ngateceka muno ndirire Ngai ngimwira atiriri Ngai ungikandathima ndihote kwihe irio ndie na nyue itekota ona gukorwo ngiteceka na ngigia mundu ngoro yakwa ndikagia na thina ndigateceka na undu no riku neguo ni tondu umuthi ndihotete kwihe gia kuria neguo na gia kunyua neguo na gia na ndihota kuria ni ndio no tonga neguo na nikiwona tukihota gwika project nigetha twihokeke tondu riri Ngai akihe gia kuria na gia kunyua neguo ma and one thing ndwe nini ngufuataga uguo na Ngai ndu cia tuthekaga uguo ni thia ngoria Ngai fairo 2-3 ciaku undu gakigwete ni ngugweta ndwe ndire thiri nitio njira ko kwaragio ma ko tio hinga kwaragio ma we mwihokete gocio the cokerere Ngai you know ungikona Ngai anjirie hindi mwatiriri na ndindakura ngukurathira mbere ya andu aya andu maurage arathaga ni aria murathira hindi mwa Ngai anjirie atiri I've given him ishitagwo keystores cabicia ikumbere ya Ngai na ngikora mundu ya America na kundia gutia ona matikuragia atiri ni cikinyire ona matirira bakinjure direct ona in fact baheaga why tawe uri uguo niki ni anyu ni kazi ni ciaku ni graduate ni coguo ni ucoguo Ngai no mekiraga miri ndio bekagira mirigo tondu wa kindu gitagwo commitment and gwihokeka tono tukwe milioni 1 tuone ugiatiriri ndakayanga mabati anga matira iganda niki Ngai ni akwehete account iyo but because of commitment at nditwa muhe mbeca ntoni ria kirangania giakirangania uguo andu Ngai agatuma magutrust niona ingitia cia njubandika ndo weyo itabata kire mona njakite no ndari he igite gia kanitha no weri ongia he mundu twenda gwakira wonaga thiku 2-3 uri wiki imwe ni taru turakire gwaka ritu njumba butaranda ndio niona uga ni cia ukomborithia aria cie nyingi ni njumba nyingi muno but kupitia hiyo ni huduma that's a ministry na Mungu atakubariki amen undu ucio ndugatuma Mwathani akuonere kioto na akwe muoyo riu ndugatindane na maundu ma ndu uria we Ngai akwihokera ni wihokekaga no kaingia turiga mundu ni ahekerie kuiga mwihitwa nengomero ringi na ringi kuiga ndu mauga hey prophet Peter ni njiraga the truth if you have taken an oath before God nigetha undu ucio enda Ngai agwikire ta cokia fairo yaku na thutha maundu macio wirire Ngai mwito ucio warire iyo commitment mwito ucio warire wa kanitha wathiaga mwito ucio warire na andu acio warire nao mwito raugire nurikaga atumia ndigwa nuriteithagia atheni nuriteithagia ciana cia ngoriai kama hujatimiza hapo ndio shida yako imetokelezea uguo mathi mahingie tondu Ngai ni ahingirie tiga utuika mukora wa okwi Ngai don't con God urage koni Ngai ni kirani undu ucio amoire ahingirie you want to dive how ndungiurira ku mai-ini no egugufuata no menya riri Ngai we ni ahingirie mwena wake again that was one issue na ndigira githungu ndiaria thiku ici githungu wira githungu ni nderu ya ndore medu ni athomu professors ndukaraga wi professor tari nderu ucio ndu wahingirio ni Ngai ndwendo naigania ndunaigania undu ucio ni akuhingira ndurahingia mwito ria no uricoka gwake uguo fairo ya mbere kagucio makena ati na thuri tiga mukora ndi wacoka
Moito ya keringaringa. Rĩu nĩtũga atĩ the Bible says when you knock it open. No, ndeko igũra. Utaka kwa mlango. Hapa utaka. Onoko niko yake kiugite. Tondu mwihoke. Fairo ya beka gucio. Ahoete ahona ri, nĩakarehe ngatho. Nĩarehire ngatho atisha. Kare wikira hora kwa Ngai kwira ini by the way. That is a lineup. Andũ arĩa mahoya ngari nĩ milioni 1. Andũ arĩa mahoya visa nĩ milioni 1. Gũkamba wewe wamba gwatigĩrĩrwo mũraika ekaga ũũ. Noka. Tondu Ngai no nginya ambia gũtũreini. Yes. Ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku. Ũtuĩke ona mwini guria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Wanyita aira ehokeku wĩhokeke ngũgĩtwa kwe ngiri igana rĩmwe nĩ wa kanyũmba ngiri igana rĩmwe kana waciũra wa ndina kĩrĩa ndũranyita kũrĩ mũndũ ũheagwo milioni 10 aheo milioni 10 cia project ĩna ndũranyita akaho 10 million no ndo arenge sympathy situation ile hando hau aga kanyumba milioni 1 gatura na magatiga magwa na muthanga uria wa raithi ithano akagura Range Rover. God have blessed me nawe utakuliwa na mtu ya mbinguni. Kuna wadudu watashiriwa kaga mwaki barabara gatagati ukimbia ugonjwa hii na ugonjwa sukari na kuumwa na kichwa na kuhara tahara kabisa. Kwihokeka na mwihitwa tondu let me tell you something. Some of this mbeca iria Ngai aheanaga andũ ta project yaku matikoya tondu mena nyingi makoya tondu wa kũgĩa tha na ringĩ na hena mũndũ rĩngĩ erire Mwathani akahingio ũndũ ona andũ angĩhingi na ũgatuĩka kĩnani rĩ ũcuagie mũkonjo ũcuagie ũguo wagenda suspend atĩ kũrathimwo ta mĩaka na kata nĩ wona mũndũ ũhoreire mũndũ kanitha-inĩ ahoreire ũguo ũgacoka agĩa mbeca agatuĩka different. So many taru ya muthuru okite ogokoro iro akarigwo ati ayu no kuhonoka ma nyimbo cia kiro to gwakwa ndio cia kiro araciringithia na ndio nyimbo cia kiro andu matacioi uthuri araringire kri tiga kuga Jehova Mwathani kuboke mbere Ngai ngehende mwe ngihoyagirwo uyu ana siri huyu kimunyita ogwo kimuri ndu withire Ngai kari ndu withire Ngai kira uyu oto maundu kuno ni ngu ndetikia Ngai ni akunjikira undu nira maguta tumuhoere no kaka ni laikare kitikia mbere atini kumwira ndamukora nginya njuka kanitha ahoire wakinya ndi manune na gitakira ndona geka maguru ngogo Ngai ungikigoca go ndi athuri kanitha karumbeta gathikara gatare kau twatu akuhoya tiga muraturia maru ndona gethi ngina ngagicora gakiwa ngona ni gukirikira uyu agikwa ndi muamini na niguo arakimagutha maru thi tairo-ini na mahoya roya moko iguru guo ngina gukoma thi ndayinjirwo akomete na ukihunjia kauga imeni nene muno no Ngai hinde ngihoya uguo Ngai akiroho mutheru akinjira uyu ana siri na ni tondikire mutungatiri ni ndugutindania na maundu maingi katika jina la Yesu shukisha mali na utajiri katika jina la Yesu indo ciake ciaregeire port Ngai nĩigua mahoya kĩgogora ndũgathake nakĩo ndiamũmbe maguta akibagara ngĩmana tondu Ngai atũraga muoyo gwathi wiki igĩrĩ ũtonete Ngai ũmenye ndirĩ mũnabii wa ma na nĩ maiti araugirie wiki igĩrĩ anyandĩkire ka message akĩnjĩra God has done it. It is done. God has done well. God has done well. Rĩu ngĩmũra wĩha ndĩ Mũmbatha kĩnjĩra ndĩ Mũmbatha maũndũ nĩ moka gũkwarĩria onera ti we nĩ rĩu tũkuonana tondũ nĩ anjĩte akangũrĩra ngari alikuwa ameniambĩrĩria ngari tondũ ciarĩ indo cia almost 40 million ajirire kugurira ajire urithia na Prado black ngakwaruro kianda kuba bomba rĩu rona niamba anyita na mwihitwa urĩa ma Prado na ũngĩhoera mũndũ atia ya abu ndagĩte kirigana rĩa 50 ndamuhoire akigwa Mungu shukisha leta karibu sika tabu siala dikasata Kiri dai saida gĩthuri gĩkĩgora ndĩgĩtungu na rĩa ndĩmuona ndĩmũcororithia mũno ndũrĩka ya kwĩrathimo cia andũ a Ngai cindo ere report ya nduma ũtukũ ndwagĩũkagĩra nginya ũtukũ kũmwanĩrĩra
wakionaga break ndaraga giciko kia Maathai uguo Kaira Shila na Musaka Prado garanja Prado njero atirambata kuwa Mombatha kanithire take ndawera ndagujia ngimbe rungu rwako abira kesi ucio ndo meuti kana nayo undu ucio ndi unyitite ndi ngai ndi naguo fairo yo tiga ikumithungwa gutire sande tathi yo itamuhoire mandamuhoire muthuri ucio kumugweta ndi mundu muge ngamwika ngina ruri wa mutharaba na maguta na moko akwende muikie ruthario ndakanore ngai ukahe muona anyima muo tukonana ku Jerusalem ngemura maundu ni marokire yes riu ni atia riu tukuonana ri njira na nie ngukwira riu no ambia ndiwanjia kwera ndigukwira ngemura na ningi hiwa kumira atiri riu ri ukiririkana uria wakirire ngai no hingangi tondu ngoma ni acera ni aceraga ni acera uhingangi mutonu ndamura ni tondu ndamia ni akuruja mbeca to ngai no anjite na karoka umaraya ni akwambia kumbana ndarombana no tondu wa kwaga kindu gia kumbana ri ndirera gukwira atiriri ndacokira kinjikira blacklist na tondu ena namba ingi ngimurira namba ingi ngihoya muru atongi wari wake ngimura ene munabii kai wake ndeketha thimu itatwikanagia akinjira we ndakurire ni gukwarira ni gukwe ndoka Nairobi ni gugwetha ngimura ena ngari ate ngari ndeke ngari eka ngithe ndwanjirie ni ukangorira Prado na ngai yake igirie mbeca kinjira we maundu mathire maria njagire ukorwo ngira wembe utie kunjira oro ngari Giga ni ukora jibe mbeca ici na bathi ya Mombatha kana ringo ni skadi ya Mombatha so nine nyu tukarite na andu ingi muno maheni ya tumia gina kurira gina kugabu wewe mtumishi wa Mungu ndipo kulisia nitakuja kufanya kujenga kanisa hii nitajenga ni mimi nitajaza mabati na tutisho maiga haha wa moera mundu aria kurira kanja gwikora tutisho arehita kwihita mihito ire ina ndu na nwe rari andu kwanza na kigongona na kawaita na kindu kingi na ng'ombe na andu kigongona watu wengi wamefungiwa hiyo sababu wamechukua nadhiri na wajaitimiza muraiko kakaringaringa mirango ikahingo tondu we nonekana wi mwisho indo cia ngai nadhiri ona hujia hame kwina hujia menagira nadhiri when God ndaikira kigongona gikagiko pastors bishops prophets what have you amongst hiyo nadhiri ulichukua pastor ukaambia Mungu ukipanua madhabahu ukaambia Mungu ukinunua vyombo ukaambia Mungu ukipata gari utamtumikia tia guthio marana gari hiyo because it's a north Lakini kwa rabu ujere athira na ngari wakuwa thakame ya mundu wa ngai ndĩgaitika thĩ ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ mũndũ kana mũndũ oya tigĩte ani atuĩke mũkũrinũ mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa turegwo horo wa mũcirika ngina bishop ngina apostle mwĩhĩtwa ũcio warire mbere ya ngai timiza nigetha bara yaku na ngai ikinye mũico mĩrimũ ĩna mapasta mĩrimũ ĩna acirika ona ĩngĩ nĩ ya mĩhĩtwa ngai akĩrakara no wamũhenirie ulidanganya mbere ya madhabahu ndiakigwire riri ndikwenda gutwara gacira kau ndiakigwire andu makirwa atiriri wona maundu maku makihitana ri taro ha ni hawiri aniirie go coka magomano-ini ma njira ucoke magomano-ini to guti muto weakness yake na guti mundu utoe kira kimuriaga na guti no onu ithamiri ya mundu ni ngai uhinde obithini wa kiundu kiu muraika ni ukaga kuririkania nikina kiratuma na kiuga kai ni magatengera ku ndukata cia na matithia na utheri matithiaga na uma auge haria kiria kiatumire kiatia angi mekite maundu mari meranire maundu manene na ndukoe muhitwa beyond your level tia kuria mundu don't be excited don't tia guthi kwenda tini ngai ti Churchill no to ni undu cio ni kuhingia nayo muhitwa ucio wariro hingi utengere kuhingia nigetha hindi ngi wathi kumuthaitha ni agakuhingia to ni agakuhingia to naona wi mwihokeku wi mwira mwihokeku atikira indu ndatwira uria thi mbere akiongana gwira atiri mwana uria nderanire ndare undarehe ona in fact igire atiriri tareke nguthomere nigetha umuthi tuguthoma Biblia tuthome Biblia andu ingi muno guku meyohete na mehitwa iria moigire no mundu riu ni baiga rio baracithambithia ndio barathambikia kwa baguta uria kabakis
turathoma thiri wa Samuel wa mbere tuthome hare kirikirira ngukura iriga atiriri mweri wa 26 udoragio niguo atindaga ngithoma thiri wa first Samuel chapter 1 verse kiria verse 26 gatiriri Hana akimwira atiri muthuri uyu tanjitikiria akimuria no ndirikane nini nie mutumia tondu kwari hinda iraihu yaturite no igwa ni kumira ramwira no ndirikane muthuri uyu ugo tira akimwira ati nini nie mutumia ura warugamite haha akihoya mwathani ugo athite kuhoya akiatiriri ndahoire mwana uyu nake akihe Ngai akihe ni undu ucio ri ndamwamurira mwathani ni ahingia ni undu ucio mwana ndamwamurira Ngai toria arite muhitwa mbere ya Ngai nona ni andendikite auga amurira na no ndari na mwana ungi mbere yo ruka kari gaka nigetha acoke ongerera ici ingiri ni amba muhitwa uria arite ni akatia ndamurira mwana uyu Ngai mbere ya kigongo o kuria ariragira we hamwe o haria ariragira arehe auga ni ahingia mwihitwa ke tuigue akiatiriri ni undu ucio ndamwamurira mwathani hindi yothe egutura muoyo hindi yothe mwana egutura muoyo ndamwamurira nga uguo ndaratwara acokia agacokera ni amutige kou atuike gitungata nyumba-ini ya Ngai ati ndamwamurira Ngai matuku maria gutura muoyo ature nyumba-ini ya mwathani magithathairia mwathani ku na eri makira Ngai ri wega makiuga rindae riba rikiuna sign be like a Q makira Ngai we wa guthathaia clear sign clear orahera ati o haria acayagira ndiruo haria no andu ni mariganagirwo na riu wagu atiriri ugiruta wira radio Radio Maria miaka mugwanja no kiria mwito kiuga ati Ngai ungikanda thima hote nie kwihota kwiheire ngaruta wira waku tutionete kana uga ni benda utike MCA aca ndoi Ngai ni andirikania Ngai ndakurehaga itonga tondu ari na thina bandakwira nigetha ndwirwe nwe murigo na nwiruo rwa thina riu andu ona ugikua murigo ndukua ati tari tukondu akora uyu arugite gatheri ko tungiamba kuria gatheri na nwe tutingitahika tungiakaria na cumbi ona tuthia ithuĩ nĩ tuthia bacirani by the way tugatonya kuu family ro bekagira cucio bacirani ithuĩ tũtirĩ mbara twakoraga cũrũ tũgeka atia tukanyua tondu turite twanaria thina Ngai atuta thina-ini agatwambararia na niko tangirigana utoguo hanaugire ndarehe mwana uyu otora ndera ni wega kuhingia mwihitwa tariwa andu ingi marage ukiura werire mwathani najua tari kurerire ugire Kai mwathani we mbeca no ko wakaga nyumba ringi ya gatatu akiuga ni agukwe mabati ndangiheara riu ndige yakwa ya 10 na kindu nduri waheanda umere kwenda thiri am I right you are very right ena thiri no tahingie mwihitwa ucio mato maku no rigwa kiri deni ya Mungu ona kuga ona itanamba guthi kuhoerwo ni prophet ri tare Kenya bende theri ni ndira tondu ndiramenya niki kirandi kwa acha kuja kwangu Mr kusaidia sina kesi na kesi uko na Mungu wetherie kwe mwathani tondu na oka ri munabiure wa makaranja ndigukwira ni maitu gukurogete sitakwambia na mama kwa amekuroga nitakwambia kiini ya shida yako ni nadhiri tia kwa guthi kwa munabii abeothe hige mwito cio warire na Ngai tondu Ngai ni aiguire ndeiguire ati tondu ni ndwiragia maundu ona mangi ona ma ugikuyu ri am not limited ri ati no ukore ringi kwina mundu ri mamu ni ahikire kundu magetio njohi makirega gutwara riu aya matura uyu aturaga nyuaga tondu he ndatwarire karanja ni tureka kindu ni meyohanirie controversies ni taru idi prophet ndaikania ndio prophet kuria ndararacagia ri yetitio na mitungi igeria kuga oi kaya karahora igari baki utari baki athurece bakiuga twenda ireho na mutungi kidungaga na tutirakwira onjue ora nyua nini ngigeria kwaria na andu na tondu ni mundu munabii agithio na ndungata na ndu ngikimukujia nguthi aya makageria kunjara hihi ndugatware muthuru mwe akingucia kinya tiga urimu we ndio kwira thina munene muno tu oranyua manengere indo ciao were twara tatwaria mitungi iyo kwanza yari ngari ria ndari kwanza yari ilikuwa hapo Juba yaina inako ni ungaga yaka muno ndauga mwatha ndonjetikirie jehie ndohero tha jehie twanyita
we nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkuhaga we nĩ ũĩ gũtĩ mũtoĩ tiga kũhĩngĩcwo nĩ ahunjia kana ũhĩngĩcwo nĩ mũndũ okorwo wetio njohi twara tu we ndũkanyue tondũ kwĩ maũndũ megũkuoha hau we ndũkanyue hera wakĩyohania na mũhĩrĩga thiĩ Bible study na kunja mahuti-inĩ ũkarũgamĩra kũ maingĩra nyũmba wethiĩ ũkahoe ndũthiĩ Bible study kana ũkarimba caikara kũ mahuti-inĩ marĩkia ndũgũka na onde gũkũrehe kama ni pombe pereka tiaku watu we pastor ndũgũtwara njohi we utarakĩrwo nyue na ti athuri a kanitha maranyua gwaku athuri akwa moire athuri akwa moire kandaria ũru aca nĩguo tondũ rĩu rĩ tondũ ũrĩa mathi makahĩngĩca andũ ũgakoraga mathĩna marĩa mena nginya ciana tondũ nĩ ahĩngĩcwo nĩ mũhunjia na kĩhĩngĩcwo nĩ mũna thiĩ roiga ndũgatware njohi peleka kĩrĩa wetio thiĩ ũraciĩ Jesu athondekire njohi ya kaunda ũhiki-inĩ nĩkĩ ya Kana ya Galili ndarĩ mũnda nĩwe rabbi nĩwe mũnabii ũrĩa mũnene gũtũkĩra kwanja gũtuĩka karĩa athondekire bakari kabata ndũgaga karĩ nginya na mwaki na roho nake na indo tũthuri twarĩirwo hapana leta hii siku ingine leta hii ya pili leta hii ndio kali ya kwanza ni maji nĩ wega mũndũ nĩ wĩkĩra tũiga atĩrĩ simple kũigia mũhĩto we nĩ wĩkĩra gĩkũrĩaga Karanja let me tell you na nĩngenaga tondũ nĩ understandaga na andũ arĩa mathiĩte makĩni understandaga don't be fooled tia kwĩhĩngĩcwo na mũrutani mahĩngĩcu atĩ twĩkĩrĩkanĩrio kĩrĩa kĩerũ basi oko twĩkĩrĩkanĩrio kĩrĩa kĩerũ nĩ matarũre maratathi mangĩ waralue na harĩa ha gĩcunjĩ hatarũrwo hatarũrwo harĩa hataithi taithi hatarwo Marakai na Ezekiel na Ezekiel 44:30 Marakai 3:10 Hagai 1:2 macio maratathi macio mothe matarũrwo mothe nĩgetha tumenye twĩkĩrĩkanĩrio kĩrĩa kĩerũ lakini kama iko na mpya na tusome ile Ngai ũrĩa wandĩkire kĩrĩkanĩrio kĩrĩa kĩerũ no wandĩkire kĩrĩa gĩkũrũ ikarania wega na andũ ikarania wega na no tie kũbũrĩra no tie kũrakarĩra andũ no tie gũthiĩra andũ kwago no tie no tige kuha hirisi kwa kiundo tondũ ndĩ wĩkĩre gĩkũrĩa no tie kuoera andũ mahoya moru we unajua ile kitu nakuraga wewe that kau nĩko kangĩrio atĩ mũndũ wothe nĩoĩ gũtirĩ Karanja gũtirĩ mũndũ twĩkĩra kĩmũrĩaga hena mũhunjia anjĩrie mũrata wakwa na ndĩmwĩtĩkĩtie mũno anjĩrie atĩrĩrĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ ngoma ndatakaga mũndũ atamwĩtĩkĩrĩtie no nginya korwo nĩ mwamũhingũrĩre mũrango kwĩ mũrango hingũrĩte ngoma ndangĩkorwo ũguo atia kũrĩa pastor prophet Peter Muringe na ciuma mũtwe no there must be kwĩ makinya nginyũkitha makũmũhingũrĩra andũ ũhingũrĩire mĩrango ingĩ na niĩ nĩ njũĩ of course ndakĩmenya mimi najua mali nimefungua mlango na najua mali nimehedo nyumĩte njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha ngoma hote gũtonya rĩ ta rĩu ndege ũmba hata kĩrĩ kĩwanja ndege ũmba harĩa na kĩwanja ngoma nĩgetha gũitĩra ũrara ũgĩtwo nĩ ngoma na igikomaga nawe rĩ kuna mlango umefungua twamwe he mũrango hingũre wahingũrire yes that's an altar he andũ hingũrĩte mũrango either connection hena connection somewhere ngoma ndĩngĩkorwo ũguo satani ndangĩkwata atonyeka atĩ kana oke gũkũkwereta ambie kũhũra mahigoro ũguo atĩ gũkũraikio atĩ kwĩ mahiga maraikio igũrũ he ta mũrango hingũre arĩa kũhũra kũrĩa nĩkĩ arĩa kũhũra kwa njĩra ndĩkĩ akahũra gũkũ we twina ũrĩrĩ ũmwe we ũraitwo nĩ manyauni ngaga gũitwo nĩkĩ na twĩ ũrĩrĩ ũmwe kuna mlango umefungwa mahali na utahinge takimbizwa na nĩ ũkũroraga kwa na vile indo ciaku nĩ igũthira ũkĩo ũrorete korari mahoya ni ũramburai cheza tu tondũ akomera mangaini akanjũria ndakwire platform kwa Ngugi wa Karanja ndwamerire ma I'll be accounted in every word that I say here ngaini akanjũria na ndikũmahĩngĩca ona moka ni ndemeraga kabage gũthoma gwakwa no wathi ũĩ ma na niĩ ndigũtinda ngĩkwĩra atĩ ũkĩhora ngando hwanga na thakame no ũkĩreha ndegwa thiĩ enda ufanye ile kitu inahitajika okorwo nĩ kũracia racia tiga kugatĩra ũndĩ atĩ Jesũ nĩ arehire thirĩ ti wa rũracio ndi mũnjia rĩu no na rĩu gũkũ gwa karitũ rĩ tũrageria gũtwĩrĩrĩria tũtwĩrĩrie maũndũ matondũ no ũkorwo andũ aya matũra magiagwo nĩ maũndũ mau nĩ maũndũ ma ũndũire na maũndũ ma kũracia nĩ harĩ Ngai na nĩ harĩ ũndũire Ona Jesũ Kristo arutire ndira hũgĩ nigetha ahingie watho wa Ayahudi rĩu rĩ andũ nĩ marathi makahĩngĩcwo na haha nĩ wahunjia maingĩragĩra makahĩngĩca andũ makamatua niĩ ukinipiga ndapa hivi kama Elijah no ira andũ ma nĩkĩ maikare na ma tondũ rĩ nĩ wahĩngĩca andũ matigathi kũracia atenga matigatware kĩ gũtigatwarwo kĩ ukamera atĩrĩ no mera maramahĩngĩca makamera matigatware indo mbũri na indo icio ciĩtagio akamwĩra atĩrĩ he gĩcunjĩ nĩ ngũkũrũgamĩrĩra twa dhabihu umetapeliwa hiyo sio kesi ya dhabihu kama uko tariu ni ndetirio ndegwa ngĩtio mbũri ngĩtio metia me twara me
tiga gwikira metia bia manebia metia mbeca nura mukuiguithania tiga kwioha na maundu tiga guthikuria tahunjanite yako ne marahingica mimi nimeku watu wananifuata wananikuja karaja wananiambia nikio ndakaraga rimwe ni ahunjia no anyita mundu akiroti roho igati kundu karaci kuni kwa rogi arafu na ne maciarite ngina na rogi acio akona damu ya watu wamuraga thikura cia niki ati mathainu anga niwa marawaga matigekikena mutungati ni aroga ithenya rĩake furane mathainu twara tia gutwara gwi pastor twarira mathainu furane yo akurathime we kirathimo kia mathainu ari gwi kirathimo gia pastor good ni weka wega ni gubabanua hau ne turanyita na hau anga ni hoto we kirathimo gia kanitha-ini na gwi kirathimo kia parents korwa mamu anyu na kirathimo giaku mami akona baraka yangu na ndungineo ni muhunjia wanyu were ona nwandirikania 2017 and I say this before God niliona tunakorifisha na mamangu ngirona maundu makwa tondu ngai agaka muciarire ngai agaka gaka yake ngona maundu makwa matirathi wega ngai akinjira atiri mami ni aranegena tondu aigua ndina kanitha my brother mena makanitha ni ndathire furana ndathire Isiri I swear furana ya ngiri anga ithatu naki na iratu na ngimure itambaya naki anyita na gathimu tondu ina gathimu ngiciohania ndio nikapiga the bishop ni pastor ugo mwana ndimukora mimi mtumishi wa Mungu ndathire ngituria maru mami akinjigira moko akindwira matanda thime ngimunengera indo icio kuna baraka ya mama na kuna baraka ya pastor tia kuate pastor tume final umagaria igumo ya Jesu maturaine mothe na mwambiririe Jerusalemu tondu nikuo kwa nyina wa karaja ukurathimo na ingikuigira moko bure kabisa reke nguhega testimony na ihenya thutha wa kwaga wire hindi nene muno ri ndathire mucii ndathi mucii ri ngituria maru mbere ya mami akihoera ndianine wiki igiri tonete wira inoro akire ngai yakeri ngai ni mukigo ngai ni anyu abangite kuo akire ngai yakeri ngai muciari na kirathimo andu marathi magaitirira mamilioni ma mbeca kwima pastor muciari ni kurari ndari naki ndari ona ki uguo no ona utumagira muhunjia ngiri kubira babu anyu ndari ona ngiri mamu anyu ona ngiri ona ndari ajita we ugagene guteithio ria ciangi takipata arekira waka inya nyondo ukajia kuri ndi muto wewera indi ukaurwo wera indi ugokirirwo juu ngalia mzazi na ni Mungu wa pili ona kwa mutikare kwa mutigutumira mamu wanyu peka na pesa yako taki wabe uteithie mamu wanyu njoke urehe kanitha-ini na ndogi marabiria kanitha-ini mzazi anakufa na njaa anakufa na risasi riu ri akua ri ngai my mom wa muri thandu kuria ngirigana rimo uroho tone ngai wa iguru ngirigana rimo ne kuria athi gaburi pereke mutumia 1000 akure kanyama hapo na uko ndurake mweka na mbeca ri ndugitumira bucire we hau anyu muri agire ari riu muoyo tondu ingi niwe mereke ma show off coke ikithia macicio madigaga na wa muthigari thandu kuria ngirigana rimo nakua ni ngaragu ucoke mwikiri thandu kuria ngirigana lana itakuwa juu yako ucoke uringike ukibati kuru ifoko hau ukirio ifoko kwanza wagirio waringika na nyende kujia mathiko ta maku njoe giboko gutware thara-ini nia muito mikora ni mingi muno mikora ya raini mamu wanyu ena sukari ena ki nduramure ngina nda sukari ndumwakire kanyumba ta gaka ka mabati ukinine ndoro karanja ngwira tukirikia na ndakora udetigite ngai aciari ingi ona aria megicagi makomaga uru muno ona kamatress ni gathirire kamatress ngina mirengeti ndari no ni gutumira muhiki ngiri igiri no ni nguikiria mumara wo ngiri igana icoki cinduri aria ni nguthira ngiri igana ni mweka makis bypass tukiria nyama na athuri aria angi na maito ehubagira kamurengeti ara ikorwa ngina hakuya nyitwo ni TB ni rukungu andu ngimuria kandufi ehumbire uguo one kirathimo gitire kamakis for your sake baraka iko na msasi yako hau niho tukambirie next time that is where we are going to start ndukarie ndeto ici ndaigua ta thakame kuhaimba tukite guku kwa Ereneta ka Ereneta handa gikebwe uka Ereneta ikare haha uguo nigetha kahari jikare haha kahari ore uguo Ereneta tugukite ha Ereneta hana atia riu ina uri mwathani wakumenyereire wamenyereire wega ndona ni uthite wega ikorwo ni mburu ina kibonjo giki kia magua Nyeri ara kaburi thank you tukite kumuhingire muhito twamwiriire na ni njwiro riakwa ni marikia kuona uria twakimwiriire riu ri ng'ombe twakwini twakurehera na undu mwangenia nake na ni njwino waigua prophet ri ati riu Ereneta orake ni yoete kana ga sister yake nigetha agathomithie within 2 weeks imagine
kai imagine tungithi gutambia wendo ucio Ngai no turathimira no akinyira andu wendo ukira ukinyira kana kau ndingirahotire kwitukira guteithia mutumia uyu ri ni amukinyira ni akinyira kana kau uguo so Ngai akurathime muno Ereneta na ithui tukite kurehera ni igwa ni ania Ngai kwa muthini ni kwania ng'ombe rita ria mbere yari twi guku riu ng'ombe yo ni yaku ithui ta Murio family ni tukwendithĩria maica mega ithui tuhetwo wĩra ni Ngai wa gukinyira andu ngurani by the way mwirori ithui tutimui no mundu tuoni wina thina na riu ndakomaga thi kiandarwa kiria arakomaga thi nikio anikire mbembe nikio kianikirwo mbembe gitigakomerwo mundu na ndakenio muno mandako ni ucenjetie muno nginya ukundura ni agurite tuneti nona nginya gaka ndari ho gaka ni agurite you improve it uguo na ni mutheru mutumia uyu ni mutheru ndona nginya kuna ndona kwanditwo tuneti twa white nginya ndirica ni tugari nyumba ya guthimindo ni thambi na twakora itheru muno so thank you so much Ngai akurathime na gwike wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ithui tukite ukurehe ugumwira ate prophet ninge kwira ndukanaume kwa Ngai Ngai wa kuruta thina-ini ucio ati urikamaka ombe yaku nduraurirwo mbura uraura wina kanyumba wina kagombe ndwikira Ngai agukure aguthia kwambararitia kurathimite na tondu eroreria no maratwirorera ngina irio cia ng'ombe kugurirwo na maundu mangi maingi we stay in the position uikare raini cia Ngai ndugetukanie uikare we utungate Ngai riu umutungate na nigetha athi na mbere agikwambararagia na agikurathimaga na ndukanaume kwa Ngai uguo no ingikwa advice ndikaima yes turaku ni waiga ndikaima ndoe ne marauga ne ndakoima ngacoka ngaigua ni waima nie ndikaima ndugathi ndakaigia mwihitwa mwihitwa gutura ku kwa Ngai na tondu ile ndakuhagira ndaigua ndurathioma riu urikire uthiome riu mukoro na mutambo riu urute wira utungate biu tondu agiathi kurugamira makari agiathi kurugamira haria ndakwira au haria kari riu Ngai ni mwega thank you Ngai akurathime na gwike wega uguo nuguo tukwendete na tukamucokeria ngatho cia mwanya that was good ndakena muno na ndacokia ngatho muno kuri inyui na kuri andu othe ura ni watumire ruci tokoro handa gikoro imwe ruci ni watumire tumenye guku na nitukwenda kumucokeria ngatho ro nake ndigetha kararo hau we no warugama nduri na thina we nduri ni mukuru so ruci you know ruci tutia kihingia kira twamwiriire ng'ombe yo ihana atia ruci ni uratwethire ng'ombe yo by the way ng'ombe ihana atia ta mutari uri ihana ng'ombe yo ni njega ni ndimionete ona mbere ya yukite gikaro giki ne ciarite rita riri ni ng'ombe ni njithi no kamori ingirorwo ni kamori ni kumutungata ihinda inene ni muciarire tucau tungi tuingi nayo gakirathima mundu ucio ngira kamwe niguo no to nginya ukiheane uguo buro ona ngire muri kuheana weri no abahe iria gacau tau hana ndwakirwo ni ng'ombe njega ni ng'ombe njega ni Fresian by the way pure na ni uramitungata wega ni gutuika kirathimo ni ngumitungata urendagia iria ku nditwaraga kigetu ni oi ni woete namba ndirathite kuoya tondu ndiragiukite riu ni hindi nguoya riu ni hindi nguoya namba hana ni wakirwo kiria njoku ya ukama okay na ndugagiakirwo rucio riu muthu ni ukumikama nini so tukite oro uguo Rose thengi tondu wa gwitikira gutuika kirathimo kuri mutumia uyu tondu tigani Rose tutingiakimumenyire na nituokire guku nyumba nitwamuheire ni weyo na riu twakimurehera ng'ombe tukwenda kuga ni wega ukuga ati Rose turikiririe ambere ni gucokia ngatho njuge niona nie mwene kirathimo kia Ereneta ni kindwikire kirathimo tondu riria wa extend guoko kana ngoro ya thahe mundu ti mbeca itumaga utungate mundu na ti gutonga ni ngoro tu na kunyitanira na andu aria angi koguo njokerie Ngai ngatho muno na timu yanyu yothe the Murio family mungitherema gigakorwo gikeno giakwa na ndicokagiria Ngai ngatho ni undu wanyu koguo njuge ni ngenete muno muikare muri arathime na Ngai angikona uru mbere akamuhitha amen koguo turi akenu taitura riria ndiratungata Ngai guo nanie
no njigue undu ucio wikikite ri ukirathima mutumia uyu ni ndiraigua na ni ndireka kuringana na kiria nderire Ngai tondu nani hihi riria ndonire wira ucio ri kwi mihitwa iria ndehiti oguo twirwo ni bishop itikire kiria werira Ngai ukahingia no geka kuringana na wendi wake nake Ngai ndegututiganira tondu ni Ngai mwihokeku tugana na githungu he is a reliable God. Kiu ni githungu. He's very reliable and very faithful. There is difference between reliable and availability. Ngai no akorwo ya available. Ngai ĩrĩa ũhoyaga ni available no ndwĩka reliable. Sure. Koguo ũngĩhoka Ngai ũcio wa Ereneta ũcio ũrokĩire Ereneta ndĩna monawe Ngai no arĩ kũririkana tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ kwĩhokeka kwa Ngai wĩhokeku mũndũ no akwĩrĩre kĩndũ na akaga kũhingia no Ngai tondũ nĩ arenda undu ucio hinge thiini waku na wihokeku wake woneke na umenyekane thĩ yothe nikio Ngai ekite uguo ucokeria andu othe ngatho mundu othe onyitete itemi na maundu maria mangi timu ino guthi na mbere gwika we urinyitagirira Ngai wa mwaga kurathimaga agwikaga wega na ndukanage na ndukanekore thina-ini kana andu anyu mekore thina-ini ugabatara mbeca nyingi ta icio koguo Ngai atugitire na nitwacokia ngatho muno amen ciugo ciaku cia mwisho turikiririe Nyuna niĩ rĩu ndi ũndũ ũyũ ũngĩ ingĩhota gũcokia no njugire ndauga nĩ wega mũno na ndakena mũno ndauga mũrathimwo nĩ Ngai na no nyende ona niĩ gũgacokia ngatho mũrĩ ũka haha ndĩmĩrugĩre ti ũmĩrugĩre ndĩmũrugĩre ndĩmĩrugĩre tũrĩanĩre Waturugĩra kĩ? Onokorwo no kagũkũ. Nĩũrĩithagia ngũkũ? Onokorwo no kagũkũ ndona kiugo nĩ njakĩte haha nĩ ngũcigũra na mbũkũ. Ĩni. Ndĩũka haha, mũrĩũka haha ũguo na rũci. Mũrĩ ũguo tũruganĩre haha mũrĩ ona niĩ njugue nĩ ndacokia ngatho. Tũrĩũka. Tũrĩũka. Komba gacui itũra. Atigwo waithĩra. Prophet, thank you. Gwicithi twambũrĩkĩrĩria. Thank you Rose for coming tugacokia ngatho. Ndakena mũno. So ithuĩ ndũtũrĩkĩrĩrie tuheane namba yaku nĩwe weyokire ma best na magĩgũikĩria gacandaka to gĩkĩhunjia ũrĩ kĩhunjagia. Nĩ maikie nĩ maikie. Ĩdi, ĩba namba yaku nĩ ũcoke ũtũhe kĩrathimo. Nĩ ndakena mũno tondũ wa gũkorwo nĩ mũtũthikagĩra na mũgatwenda mũno. Na I speak as a prophet of God na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete because korwo mũtangĩnyenda mũtingiuga njoke kana njoke gũkũ page-inĩ yangu ya Karanja. Let's continue supporting page-inĩ yangu ya Karanja. Ingĩra harĩa YouTube just subscribe harĩa na angĩkorwo kwĩ mũndũ toĩ page ya Karanja just share. Mũndũ athiaga gwacio gatagia andũ kamera ũkaihana na hana muone Karanja ici. Nĩgetha family no ĩthiĩ na mbere na gũkũra. Family no ĩthiĩ na mbere na gũkũra and also we ũrathime tondũ we are blessed differently. Let us continue supporting this page to support Karanja mũno. Tarĩu ndĩna rĩrĩ ndĩna nyũmba ingĩ tũgwaka nyũmba ta ingĩ nyingĩ tu our target ndakwĩrĩtwo gwaka 1,000 twĩ nawe na nĩ ũkuona tũgĩaka tũgũciaka ciothe ro angĩkorwo no hote gũtũhe mabati no tũhe mabati na angĩkorwo rĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ njĩra mũndũ angĩkorwo nĩ kuona rĩngĩ ndũkũhota gũtũtrust because people are different no tũkũhe pay bill ya handũ ũtũrĩhĩre mabati ũtũhe mabati tondũ we are created differently. We have a more family day more 26 November. 26 November. It's a very big day for us na nĩtũrahoya Ngai na tũtigũkiuga. Okay. No ithuĩ maũndũ maitũ mothe twĩkagĩra macindani macinani. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyithie tũrokinya subscribers 200. That is not easy with God. Nĩ tũrakenerera Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tũkamwĩra nĩ wega tondũ nginya hau gũtũkinyĩte nĩwe ona andũ matũsupportaga rĩcini wao nĩma hini tarĩu mũthĩ megũgĩtwĩkĩria kanyambu ona we ũgĩikĩrio kũgũrũ ndĩigua wega kũgũrũ ona no ũgĩikĩrio mwana witũ nĩ maikie tondũ rĩu maikia rĩ nĩmegũtũma magũrũ maitũ magĩe na hinya ndĩigua tarĩu tũgĩũka kũkwereta tũthiĩte kũndũ deep gĩcagi-inĩ almost 17 kilometers kuma hivi na nĩ kũndũ hili Ngai rĩa tũteithagĩrĩra tũhete grace ya gũthiĩ macindani tondũ rĩu gũkũ nĩkuo tũkũhutia andũ a Ngai gũkũ nĩguo andũ mena bata mũingĩ mũno rĩu ithuĩ hema itũ tiakĩambũra gũkũ hema nĩ twambũra nĩ twamũtiga moko-inĩ ma Ngai twamũtiga moko-inĩ ma Ngai akamage na kũgĩoka mũndũ akamage
Yari gikamaga. Ithira tukumwira ati angikora na tukendia mundu angikora ndete mundu ngiria mbitie guteithania. Angikora mundu ngia guteithia gateithia. Na kugioka mundu tai ndakaria ndakara kimume. Ndakara bube. Kasa ulikorete kweana. Kasa areke gakure. Endia tomithie stwana. Athomithie stwana. But anyway, we are so grateful. No do agotwenda ni one Prophet Peter K. My number is 0723661745. Ni ukumiona hau. Ungijikiria ngiri 5, ungijikiria ngiri 10, ngiri 100. Ona ni no ngene tondu ndikiriro ngiruta ndutaira wa gutungata. God bless you so much. Ndugituhoere turikiririe. Mwathani thiini wa Jesu Kristo ni twoka mbere yaku Ngai ni twagutia ni tondu wa muthenya uyu ni tondu ithe twakuona na njira nene muno muthamaki ati mucio Jehova Ngai gukire gutari ng'ombe na riu gwatuka kwina ng'ombe no arathima irenete na njira ingi ya magegania Ngai ati ithe itu andu aria mathia munanda ona kenore thia munanda Mwathani tondu ni mwete ng'ombe ciana istikahuta Ngai tondu rendagia karia agathia kamagurira mutu muthamaki ndahoya kirathimo gitware thiini wa nyumba no tondu ndaguthaithire Ngai ni aturathime Ngugi wa Karanja na urathime the whole entire TV umwike maundu mega Mwathani no mwararamiria mihaka no mwe ituge cia kurugama nake urathime Kahari urathime andu othe Mwathani even the supporters aria meja Kenya na aria meguku Kenya othio marathime muthamaki mundu othe wirutagira kuruta kindu giake Ngai ati kibindi giake rwake rutira ciringi ciake ithano kana ngiri imwe Mwathani ukamurathima na ukamwika maundu mega aria ruetikire kumahonia aria mena maciro manire macira ni kura ngime mabũrũri makũraihu Mwathani matire mona maratathi matura maguthaitha tondu wa maratathi ndaguhoya ta ndungata Ngai ureke gutigathie muno Jehova Ngai matonete maratathi no mateithie Ngai tondu oteithanagia kuingia mwihitwa mundu othe uranjirorera na ni ari na mwihitwa aroete mbere yake kana oete mwihitwa na kiriganirwo umuririkane no muteithie kuingia mwihitwa ucio Jehova Ngai tondu mothe topic yo mathiu matu tuingie mihitwa Jehova rathima andu aya no meke maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho amen thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na twakena muno tondu wa hau tukinyite Ngai twakurathime Ngai twagwikia wega thina mbe na kuraiki thina mbe na gu-subscribe thina mbe ukorwo gishare tukenaga muno hingo ciothe ngenda kunjariria ni Ngugi wa Karanja MC namba yaku ikoragwo i hau 0710281552 0710281552 na tugacokia ngatho cia mwanya muno thina wega tigwo na wega raria tha utigire kindu makonana tune hindi wengi Ngai twenda God bless you thank you